ndina uhoro nguhatĩrĩria athuri a kanitha akwanyu ndĩkĩrĩ o mũthuri wa kanitha o ũndũ ũmwe nao, na ndĩ mũira wa ũrĩa anyarirĩkire, ona wa gũtwaranĩra na inyuĩ riri o ũrĩa ũrĩguũranĩrio. Atĩrĩrĩ, rĩithagiai wega rũũru rwa Ngai rũrĩa mũrĩ naruo, mũkĩroraga andũ aruo, to ũndũ wa kũringĩrĩrio, no tondũ wa kwĩyendera, ũrĩa Ngai yendaga, na ti ũndũ wa kwĩrirĩria mbia itamwagĩrĩire, no makĩria nĩ ũndũ wa kwĩyendera na ngoro. Ningĩ mũtigetuage anene a andũ arĩa mũtigetuage anene a andũ arĩa mũtigĩirwo mũmarorage, no mũtuĩke a kuonagĩrĩria rũũru rũu mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire. Na hĩndĩ ĩrĩa mũrĩithi ũrĩa mũnene akaguũranĩrio, nĩ mũkaheo thũmbĩ ĩrĩ riri o ĩrĩa ĩtacokaga kũũma. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ũhoro ũrĩa mwega wa ũhonokio witũ tũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũtheru Johana mũrango wa 21, tũgĩthoma kuma mũhari wa 15, Johana 21 kwambĩrĩria mũhari wa 15. Ningĩ marĩkia kwĩgagũra, Jesũ akĩũria Simon Petro atĩrĩ, Simeon wa Jona, wee-rĩ, nĩ ũnyendete kũrĩ arĩa angĩ? Akĩmwĩra, ĩni Mwathani, we nĩ ũĩ nĩ ngwendete. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, heaga tũgondu twakwa gĩa kũrĩa. Akĩmũria rĩngĩ hingo ya kerĩ atĩrĩ, Simeon wa Jona, nĩ ũnyendete? Akĩmwĩra, ĩni Mwathani, we nĩ ũĩ nĩ ngwendete. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, rĩithagia tũgondu twakwa. Agĩcoka akĩmũria hingo ya gatatũ atĩrĩ, Simeon wa Jona, nĩ ũnyendete? Nake Petro akĩigua ũũru nĩ ũndũ amũririe hingo ya gatatũ, nĩ ũnyendete? Akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, we nĩ ũĩ maũndũ mothe, na ũkona atĩ nĩ ngwendete. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, heaga tũgondu twakwa gĩa kũrĩa. Injiri no irathiĩ na mbere. Karatathi namba 73, tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩtĩkĩtie Ngai ũmwe nĩ hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmbwo wombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio. Akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩthikwo. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa ithe witũ. Nake nĩ agacoka na ũnene acirigĩra memuoyo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na Mũriũ ũturagĩrio na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii. Na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa gĩkatoliko, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia. Ningĩ nĩnjĩtĩrĩire kũriũka kwa akuũ na muoyo ũrĩa wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen.
tigagai kwĩigira ũtonga gũkũ thĩ kũrĩa indo irĩagwo nĩ tũnyamũ ta mũthũa na irotaga na kũrĩa aici matũrĩkagia makaiya. No mwĩigĩrei ũtonga wanyu kũrĩa igũrũ kũrĩa indo itarĩagwo nĩ tũnyamũ ta mũthũa na itarotaga na kũrĩa gũtarĩ aici matũrĩkagia makaiya. Bwana asifiwe. Tuikare thĩ, kwaya igoce Ngai na rwĩmbo. Nĩngwenda kũria praise and worship moke matutongorie na please nĩ ũndũ wa mathaa kwaya nĩ ĩrathiĩ ndenderũ na nĩ tũkwenda kũrĩkia service tene nĩgetha tũmahe time ya kwĩharĩria na gũthiĩ, koguo praise team mũtigatũikarie tũthiĩ tũrĩkĩtie. Neto bien yo baile
Mwathani kaundu twendeke imwe twarie na Ngai nigetha tunyitanire hamwe. Ngai tuhoya. Nitwagucokeria ngatho Mwathani ni tondu wega waku ona utugi waku ona gukorwo tutuite matigani muthenya wa umuthi. Nituragucokeria ngatho na tukaiga wi mwagiriru ona gukorwo turehete nyumba-ini yaku Ngai nigetha tuke tugucokerie ngatho tuge muthamaki mwega wi mwagiriru na tuge Ngai uria tumenyereire na ugatugitira. Baba mwega ni turauga ni thengio ona tukona wega waku uria uthiite na mbere na gutunyitirira naguo ugaturuira bara nyingi ugatuhotanira maundu-ini maingi turari namo maritu Mwathani no ni uhotete gutukinyia thiini wa nyumba yaku Ngai na nigetha tuke turute igogona ria gugucokeria ngatho na nigetha Baba mwega tuge wi mwagiriru mahinda me mothe wi Ngai wi hinya wi Ngai wi kihoti na riria twi nawe Mwathani Ngai gutiri undu no mungi gitugitira hinya nikio twi haha gukwira ni thengio gugucokeria ngatho gukwambararia tukiugaga wi mutheru Mwathani na gutiri Ngai ungi wahana tawe we ni woturaga tene na tene na we ni wogutura Jesu mwega mahinda mari mothe kiamukire okumio amukire ogoci Jesu mwega tunyitaniire hamwe na thuri ya 24 na kerubi na serafi tukiuga we mutheru Mwathani na ni wagiriire mahindi ciothe Ngai ni thengio Baba mwega ni tondu wa hinya waku ona hoti waku ni tondu Baba mwega ni tuonete hinya waku no teithio waku thiini wa miturire itu Ngai kiamukire goco witu amukira mahoya maitu Mwathani amukira ngatho citu ciruambata gitini giaku kia unene Mwathani Ngai ta mutarariko mwega ugugukenia na nigetha Ngai mwega ona ithu watucuthiriria igongona riri rituike ria gugukenia Baba mwega no tatamburukirie guoko gwaku gwitha uturathime uthie na mbere na gutuhitha rungu rwa mathagu maku macio Baba mwega haria ucio moru atangituona no ture Ngai tuhithitwo niwe na tukamenyererwo niwe tuture tuonaga munyaka wa Jerusalem matuko maitu mothe ni tondu wi Ngai hamwe na ithu na ni gutwarana hamwe na ithu kiamukire ogoci Ngai ni tondu ni wagiriire thengio Baba mwega ni tondu ni uthiite na mbere na gutwika wega ni uthiite na mbere na gukorwo ho thiini wa miturire itu tugakuona muthamaki mwega na thiini wa micie itu ona thiini wa biashara iria utuhete na mawira maria uturathimeire ni tugite ni thengio Ngai tondu ni tuonete guoko gwaku thiini wa miturire itu ni tuonete ogiturathimo na thiini wa migunda itu Ngai ugatuhe mbura ya kirathimo na ugatuhe magetha maingi Ngai ni turacokia ngatho na tugakwira ni wega ona biashara citu Mwathani no irugamite ihinda-ini riri Ngai ni tondu ni uthiite na mbere na guturathima na gutwika wega ona mawira maria twihokeire mao muthenya Ngai ni tuonete guoko gwaku iguru ria miturire itu Ngai amukira ogoci Jesu mwega no thie na mbere na gutwika wega uthie na mbere na gututoraniria Ngai no thie na mbere na gutuhotanira Baba mwega thie na mbere na guturathima na thiini wa micie itu urathimia thuria itu urathimia atumia itu Mwathani urathime ciana citu Ngai no twike wa guciika wega ona ihinda-ini riri kwina mogwati maingi Mwathani iguru ria ciana icio nini
ona meyuthi, ona teenagers, ona ciana iria nini muno. Ngai nĩ tũkwĩhokete. Tukamenya Mwathani Ngai watwarana hamwe nao, nĩ tũĩ Mwathani no marĩhotana. Nĩkĩo nĩ twamaiga rungu rwa mathagu maku, harĩa ũcio mũũru Mwathani Ngai atangĩmona. Na nĩgetha ũtũũre ũmagitĩrĩte, ũtũũre ũmamenyereire, na nĩgetha Mwathani mwega magatuĩka andũ a kwĩhokerwo maũndũ manene thĩinĩ wa bũrũri witũ, ona thĩinĩ wa thĩ yothe. Nĩ twagĩgwĩta Ngai mbegũ iria ciana icio ihandĩtwo ciaku thĩinĩ wa ngoro ciao igĩtuĩka cia kũgĩa na maciaro. Ngai nĩ tondũ baba mwega nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Ona arĩa Mwathani Ngai maumĩte wĩra-inĩ waku Ngai, nĩ twametia rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gwĩtĩkĩra baba mwega kũmeka wega, ona kũmacokia njĩra-inĩ yaku. Nĩ twakĩhoya ona igũrũ rĩa aciari aitũ, tũgakũhoya baba mwega ona ũtuĩke wa kũmarathima na kũmeka wega. Ona ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai me ũkũrũ-inĩ wao, ĩtĩkĩra kũmahe hinya waku, ĩtĩkĩra kũmahe thayũ waku Ngai, ĩtĩkĩra kũmaikũrũkĩria ũhonio waku thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao Ngai. Na nĩgetha baba mwega ũmahoreragĩrie ngoro ciao, ona ũhorerie mĩĩrĩ yao mũthamaki mwega. Meke wega, mabataro mao gũkomana namo kũringana na ũtonga waku wa igũrũ, no ũtũũre wĩ Ngai wao ũmamenyereire na ũkamagitĩra, nĩ tondũ nĩ wĩtwĩrĩire atĩ ona thĩinĩ wa ũrũkũrũ witũ Ngai, gũtirĩ hĩndĩ ũgatiganĩria andũ aku. Kĩmeke wega baba mwega, no marathime no mateithie mahinda me mothe. Ngai rĩu nĩ tũũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ nyũmba-inĩ yaku, na nĩ tũgũikara thĩ kũigua kiugo gĩaku Ngai. Nĩ twagwĩta nĩgetha ũtwarĩrie o mũndũ rita rĩake Ngai, na nĩgetha Jesũ mwega arĩa maraigua morĩtwo nĩ hinya wĩtĩkĩre kũmongerera Ngai. Arĩa maracakaya ihinda-inĩ rĩrĩ baba, ĩtĩkĩra kũmongerera hinya waku na ũtuĩke wa gũtuĩka comfort yao mahinda maya. Arĩa marabatara mawĩra na mbeca Ngai, we nĩwe mũheani wa indo ciothe, ĩtĩkĩra kũmahe. Ithuothe baba nĩ tũũkĩte twĩna mabataro maingĩ, mamwe ona tũtingĩhota kũmagweta nĩ tondũ me thĩinĩ wa ngoro citũ na kũu thĩinĩ mũno, no we nĩ ũmoĩ. Ĩtĩkĩra gũtũtungatĩra baba mwega o mũndũ rita rĩake, nĩgetha tũkiuma haha Jehova nĩ tũgũkorwo tuonanĩte nawe. Nĩ tũgũkorwo Mwathani Ngai ũtwarĩire na ũtheri waku wa igũrũ. Nĩ ũgũkorwo baba mwega ũtwarĩrie Jesũ mwega na mũgambo ũrĩa tũkũigua naguo, na nĩ tũĩ Ngai mwega nĩ ũgũthiĩ na mbere gũtũrathima, gũtwĩka wega na gũtũhingũrĩra mĩrango yaku ya irathimo baba mwega. Gĩtwarĩrie Ngai ona ũrĩa ũgũtũhe kiugo gĩaku, ũmũhũthĩre mũthamaki mwega, onake ũmũrathime thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na thĩinĩ wa bamĩrĩ yake, ũthiĩ nake ũkĩmwĩkaga wega na ũkĩmũrathimaga, ona ũkĩthiaga na mbere na kũmũihũrĩrĩria makĩria. Nĩ twagũtĩĩa Ngai na twagũcokeria ngatho, twaneana bũrũri witũ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ tũĩ Jesũ mwega rĩrĩa wĩho gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũhĩtanaga. Koguo Jesũ mwega nĩ tweneana bũrũri-inĩ wa Kenya moko-inĩ maku, ũtũũre ũgitĩrĩte na ũkaũmenyerera. Ona rĩrĩa kwagĩa maũndũ maritũ Jesũ mwega, nĩ tũrakwĩhokera maũndũ macio mothe, nĩ tondũ nĩ tũĩ Jesũ mwega watwarana hamwe na ithuĩ na watuĩka gĩtugĩ kĩrũmu thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no tũrĩhotana Ngai. Gĩtuĩke wega, no tũririkane Mwathani, ũtũcũthĩrĩrie na ritho rĩaku rĩa tha, wĩtĩkĩre gũtũigua mahoya marĩa Mwathani Ngai tũragũkaĩra igũrũ rĩa bũrũri witũ wa Kenya. Wĩtĩkĩre kũmathikĩrĩria Jesũ mwega na ũtũhũgũkĩre na ũtũcũthĩrĩrie na ritho rĩaku rĩa tha, nĩ tondũ nĩ tũĩ rĩrĩa watũhũkĩra Ngai, maũndũ mega nĩ mekĩkaga na marĩa maratũthĩnia Ngai nĩ mathiraga. Gĩtĩkĩre gũtũririkana bũrũri wa Kenya Mwathani, ũtũiguĩre tha Jehova Ngai, na ũririkane andũ aku, nĩ tondũ Jesũ mwega tũrĩ aku. Nĩ twagũtĩĩa mũthamaki, nĩ tondũ rĩrĩa twagwĩta nĩ ũtũiguaga, na nĩ tũĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũigua, na nĩ ũgũthiĩ na mbere Ngai na gũtũririkana na gũtũiguĩra tha. O we ũtũũraga tene na tene, nĩ twakwĩhoka nĩ tondũ twahoya macio mothe. Tũĩ nĩ watũigua nĩ tondũ wa wega waku na tha ciaku. O wega-inĩ waku na mũrũgũ Jesũ twahoya, ona ningĩ twacokia ngatho. Twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Twakinya hau nĩ ngũria secretary oke atuhe notices.
mwathani agoco muthenya ũngĩ mwerũ tũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai. Muthenya wa ũmũthĩ twĩna gĩthomo kĩa Holy Communion na nĩkĩo tũrathiĩ nakĩo na mbere. Nĩ ngwamba kũmũnyita ũgeni ngĩũria kana kwĩ andũ macerete kanitha-inĩ ũmũthĩ, mũndũ ũtathomaga na ithuĩ nĩ gũkũ, kana mũgeni ũkĩte, kana mũndũ ũrenda gũtũ join arũgame. Kũronekana ta gũtarĩ, ithuothe tũigua twĩ harĩa hagĩrĩire. Ũmũthĩ twĩna ngwatanĩro theru, toguo ngugĩte mbere. Ũmũthĩ nĩ tũra celebrate arĩa maciarĩtwo mweri wa kenda, tugacoka nĩ tũramũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mwaheanire indo cianyu mũthenya wa Kiumia hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na fundraising ya kũrĩkia quarter, na mũtungatĩri nĩ ekwaria ũhoro ũcio thutha. Nĩ tũrahotire kũrĩkia quarter ya diocese, na ũrĩa twaheanire kũhana toũ. English service nĩ maheanire 386,386 na 390. Kikuyu service makiheana 480 na 740. Ciothe ciaturanĩrwo igoka 867 na 100 rĩa 30. Nĩ tũrahotire tũthiĩ ũhoro wa mũcatha. Kiumia kĩrĩa kĩhĩtũkĩte English service maheanire 9,210. Kikuyu service makiheana 14,220. Ciothe ciaturanĩrwo cigĩũka 23,430. Ihiga rĩa ũmũthĩ tũkuerwo nĩ mĩrĩngere. Senior citizen nĩ mararirikanio nĩ gũgakorwo na service ĩrĩa ĩkoragwo kuo aramithi gũkũ kanitha-inĩ. Matũũra mothe nĩ marerio macemanie thutha wa service. Kuma Mothers Union kiumia kĩ mbere itũ mũthenya wa Wednesday nĩ magakorwo na fellowship Gariri kwa Isaac Maina kuma thaa 9, na members a Mothers Union marario magacemania gũkũ thaa 8, na mũndũ ũrĩa ũtakahota gũthiĩ nĩ arorio one Charity Mary Gitonga nĩguo maranĩrie. Isaac Maina nĩ ũrĩa ũraingĩrire kwaya. Isaac Maina rũgama nĩguo andũ kũmenye kũu nĩkuo gũgathio kwa mwanake ũcio na no mũthuri mũthenya ũcio wa Wednesday. Kuma kama department nĩ maroiga kwĩna fellowship ũmũthĩ kũrĩa Christ the King Rwaka kuma thaa 8. Athuri nĩ maroerwo nĩ gũkorwo na transport, na tondũ tũtihota gũcemania athuri othe nĩ mũrorio mũthiĩ mũnyitanĩre na athuri arĩa angĩ kũrĩa Christ the King Rwaka. Ũmũthĩ kwaya nĩ magũkorwo na music festival thaa 8 kũrĩa St Andrews Ndenderu. Nĩ mũrorio andũ arĩa makũhota gũthiĩ mathiĩ nĩ ũndũ wa kũmasupport. Andũ arĩa makwenda kuona athuri nĩ ũndũ wa mabata matiganĩte nĩ marorwo makona athuri mũthenya wa Kiumia thutha wa service ya Gĩkũyũ ona kana service ya Gĩthũngũ. Ona ũngĩkorwo wĩ hau na wĩ mũmemba mwerũ no wone athuri mũthenya ũcio wa Kiumia. East Africa Revival ĩrathiĩ na mbere ũmũthĩ kũrĩa St Matthews Mũkũi, yambĩrĩirie oro rũcinĩ. Nacio fellowships ihana toũ: Macedonia magathiĩ kwa Miriam Wangui Jumaine thaa 10. Judea magathiĩ kwa wa Kiumia Jumaine thaa 10:30. Gariri magathiĩ kwa Noah Mugai Thairũ kana kwa nyina wa Thairũ thaa 10. Nazareth
marorio manyitanire kuu kwi macakaya itura ria Nazareth. Jerusalemu nao marerwo matire na ngwataniro manyitanire kuria kuri macakaya. Maundu maria mangi twinamo mahana tou. Kuma gwi county government ya Kiambu, ruhonge rwa ugima wa mwiri manyitanire na WHO na UNICEF hamwe na Kiamba nimaramumenyithia ati ukaheanwo njanjo ya polio micii-ini ku mweri 28 nginya mweri 2 wa 10 gwi ciana ciothe cia thi wa ikuru wa miaka 5. Aciari othe ni marorio metikire ciana iheo njanjo. Kuma Karura Kanyugu Primary and Junior Secondary School ni marauga kwina interviews irathi na mbere cia ciana iria irenda kujoin grade 1 mwaka turorete, na interview igakorwo kuo mweri 18 wa 10 kwanjiriria thaa 2. Ciana icio ni irorio igakorwo cikuite benjo, crayons na raba wa gutharia na magatwarwo ni aciari ao. Kuma kuri family ya Gibson Kamau Kuria kana Rishu ni maramwitira harambe ya ugania wa mbeca ni undu wa mwana wa mundu witwo John Bogu Agisha uria urakomete Kenyatta University Referral Hospital na aragia na bill ya $4,500,000. Harambe ino igakorwo kuria Kirangari Youth Polytechnic Sunday ya mweri 8 kuma thaa 8. Menyithia ciku family ya mutigaire John Ngethe Wachaga turamuria na gitio mutirehere mahoya ni undu wa gutigwo ni umwe witu Lucy Waithira Ngethe uria urahurukiire America USA. Mahoya na macakaya marekirwo kwa mwanake wake Mugai kurigania na kanitha wa Mwathi Ambassador wa Kanyugu. Mahoya na guka kwanyu ni kirathimo hari ithui. Mathiko ni mukumenyo thio thuthaini. Gikuo kia Margaret wa Ngoigugi kana Nyakabuthu, family ya mutigaire Ngugi wa Ndegwa Gatumbi nimekumenyithia gikuo kia Margaret wa Ngoigugi kiria kionekanire muthenya wa Aramithi. Andu maracemania kwake mucii thaa 1 cia hwaini kuhaririria mathiko maria magakorwo kuo muthenya wa Aramithi mweri 28 wa 9 thaa 5. Nimrorio munyitanire nao githomo kia macakaya umuthi thaa 9 hakuhi na ACK St James Keiniki. Arari mumemba wa utheri wa Gathiga. Kimenyithia ya gikuo kia Hana Mugure Gicung'wa amukira igeithi cia wendo wa Mwathani witu. Family ya Ernest Gicung'wa ni makumenyithia gikuo kia mwari wa ithe witu Hana Mugure Gicung'wa wa itura ria Kefiko hakuhi na ACK Emmanuel Kefiko Church. Igongona ria mathiko rigakorwo kanitha-ini wa ACK Emmanuel Kefiko Juma mweri 29 wa 9. Nimukurio munyitanire nao githomo kia macakaya umuthi mweri 24 wa 9 kwa mucii hakuhi na William Gathugu School thaa 9. Tukumenyithia gikuo kia Penny na Muthoni Ng'ang'a kiria kiahanikire muthenya wa Jumatatu mweri 18 wa 9. Mutumia wa Waris Ng'ang'a Kimashia wa Tidegas kwao ni Ndenderu thutha wa bushiri ya Wote hakuhi na Ndenderu Primary School. Mahoya na macakaya marathi na mbere kwao mucii. Muthenya wa mathiko ni Jumatano mweri 27 wa 9 kwao mugunda-ini Rushu Kimashia Road. Nimukurio munyitanire nao githomo kia macakaya umuthi mweri 24 kwambiriria thaa 8. Family ya mutigaire Peter Ndung'u Mwaniki maraturia
tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya gũtigwo nĩ Lydia Nyamurwa wa Kanyoro ũmũthĩ mweri 24 wa kenda kuma thaa 9 cia mũthenya kwa mũciĩ nĩ Karura ka Mũnyaka mathimo ko nĩ mũkũmenyithio thutha. Family ya Simon Gaithe Itotia nĩ makũmenyithia gĩkuũ gĩa baba wao Simon Gaithe Itotia ũrĩa ũrahurũkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Nĩ tũkũmũria na gĩtĩo mũnyitane na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kiumia thaa 9 kwao nĩ Gababa kũringana na Caroline School. Ngai amũrathime mũkĩharĩria kũnyitanĩra na family ĩyo. Hena kĩngĩ kĩa mathiko family ya James Njũgũna Ndũngi nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Hortensia wa Mbũi Njũgũna kĩrĩa kĩonekire mweri 22 wa kenda kwao nĩ Ithanga B hakuhĩ na Baseline Academy. Mahoya na kũharĩria mathiko marathiĩ na mbere kwao mũciĩ o mũthenya kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũramũria mũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kiumia mweri 24 kwao mũciĩ kwambĩrĩria thaa 9. Mũthenya wa mathiko nĩ Aramithi mweri 28 kwao mũciĩ Ithanga B kwambĩrĩria thaa 5. Ndĩna marũa haha mũndũ kũmenya ene no oe: Eunice Nduta Kũng'ũ, Humphrey Kanyeria Kĩbara, Rhoda Mũkami Njogu, Monica Wanjirũ Njenga, Leonard Njenga Thairũ. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo thiĩ na mbere na service. Thank you muno. Rĩu nĩ ngũria andũ arĩa mena tithe ciao metĩkĩre moke. Andũ arĩa mena tithe ciao moke. Rekei tũhoe. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, o we ũrĩ Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene gũkĩra marĩa ithuĩ tũngĩhota, nĩ tũgũgũcokeria ngatho ona tũgagũtĩĩa mũno tondũ we nĩwe ũrathimĩte andũ aya na ũkamakinyĩria ũtugi waku na ũkamahe indo Mwathani, na kuma kũrĩ mĩthithũ ya indo iria ũmarathimĩte nacio nĩ moka rĩu nĩgetha magũtĩe na gĩcunjĩ kĩao gĩa 10. Ngai twagũthaitha mũthamaki wa gũtũũra, wĩtĩkĩre kũrora ngoro ciao Mwathani, wĩtĩkĩre kũrora mĩtũrĩre yao, wĩtĩkĩre kũrora mawĩra mao marĩa marutaga, na Ngai ũmaikũrũkĩrie kĩrathimo gĩaku. Nĩkĩo ũndũ mekĩte mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke ta igongona rĩngĩtĩkĩrĩka mbere yaku, na nĩgetha nawe Mwathani ũmarathime. Na tondũ we nĩwe ũtũhete kĩĩranĩro atĩ twoka na gĩcunjĩ gĩtũ gĩa 10 nĩ ũrĩa tũkũmagĩra cianangi na nĩ ũgũtũhingũrĩra ndirica cia matu-inĩ. Mwathani twagũthaitha nĩgetha ũhingie kiugo gĩaku Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya andũ ayaku, nĩgetha makenio nĩwe, makwambararie na magũtĩe, moige nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga, ona nĩ kũrĩ Ngai ũhotaga. Kĩmarathime
rathime nyũmba ciao Mwathani, no makũmĩre ciana ingĩ cia mĩhĩrĩga yothe, na nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩtũre rĩambararagio ona rĩtĩagwo mĩtũrĩre-inĩ yao, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ, amen. Ngai aromũrathima, athiĩ na mbere na kũmwaramĩria mĩhaka. Acio magĩikara thĩ, twĩna andũ arĩa mena birthday cia mweri wa kenda. Andũ arĩa mena birthday cia mweri wa kenda, please metĩkĩre moke nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩtie. Heri njema ya kuzaliwa, heri njema ya kuzaliwa, heri njema, heri njema, heri njema ya kuzaliwa. Kweli, kweli heri njema ya kuzaliwa. Twagucokeria ngatho muno muno ithe witũ, tondũ na ũndũ wa mũbango waku nĩkĩo andũ aya marũgamĩte mbere yaku Ngai maciarirwo mĩaka ĩtiganĩte, mĩthenya ĩtiganĩte mweri-inĩ wa kenda, na Ngai nĩ ũtwaranĩte hamwe nao, nĩ ũmekĩte wega, nĩ ũmarĩithĩtie na ũkamamenyerera. Amwe Ngai nĩ ũtwaranĩte nao rũgendo rũraihu nginya magakũra, na ithe witũ wa matu-inĩ ũkamahe kĩhoto gĩa kuona njiarwa ciao. Twagũtĩa na twakwambararia Mwathani, thengio nĩ tondũ ona warĩa angĩ magimarĩte na ũkamahe mĩciĩ, na ithe witũ wa matu-inĩ mĩciĩ no kũrĩ na irathimo iria marathimĩte. Thengio nĩ tondũ warĩa nyinyi mũno Ngai, tondũ ithe witũ wa matu-inĩ tũretĩkia atĩ no ũrĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Othe nĩ tũkwenda kũmaneana moko-inĩ maku, o toguo Mwathani ũtũraga ũmamenyereire, ũthiĩ na mbere na kũmamenyerera na kũmeka wega. Jehova mũtũra muoyo, nĩ ihoya ritũ atĩ nĩ megũtũra mĩaka ĩngĩ mĩingĩ ya thayũ, na nĩ megũtũra mĩaka ya gĩkeno, nĩ megũtũra mĩaka ĩna ũiyũru mũnene, nĩ megũtũra mĩaka ithe witũ wa matu-inĩ ya kĩrathimo, ũreke matũre nginya maiganie. Na tondũ nĩ kũrĩ na roho mũũru ũrĩa ũrarĩa ũgima witũ wa mwĩrĩ, kĩgongona kĩa ũthingu twagũthaitha nĩgetha ũkũme roho ũyũ Mwathani wa ũgima wa mĩĩrĩ, mĩrimũ ĩmarĩtwa na ĩtarĩ, ĩrĩa ĩrenyitũrĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ ĩgatũra ĩtũnyamaragia Ngai na ĩtũthĩnagia. Rũcinĩ ruo mũthĩ nĩ ũtwarĩria na authority ya kiugo gĩaku, twĩiga ndĩrĩ na handũ igũrũ rĩa mĩtũrĩre aya me haha, ona kĩũngano gĩkĩ kĩngĩ gĩothe gĩ gũkũ. Mwathani tũmenyerere ithuothe no tũhithe, no twĩke wega nĩ twagũthaitha. Kĩmarathime Ngai, no reke ma celebrate mĩaka ĩngĩ mĩingĩ magocage rĩtwa rĩaku, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru, amen. Thank you. Ngai amũrathime. Kwaya mũtithi na mbere mũmainĩre nginya marĩcoka harĩa. Andũ nĩ meheagwo kĩheo. Kamũrembo. Ĩra kamũrembo kau kaigĩre kĩheo gĩako. Melissa, pia wewe uko hapa. Wewe unasoma maneno. Nĩkũria ũrĩa ũrongani ihiga nake oke nĩgetha ũcio ũrĩa ũrarĩ mũgeni witũ wa ihiga mũthenya ũngĩ, Joyce, nĩguo wetirwo. Joyce nĩ watũinĩire rwĩmbo rwega mũno, nĩ warutire wĩra mwega. Nũ ũratũnganĩria ihiga ũmũthĩ? Wangere eha. Kinya iki ũkĩora
mwathani agocwo kanitha ritwa nĩ Mĩrĩng'endo wa Ngere. Jesu na niĩ twĩ ndũgũ. Rĩu nderwo ndũgame haha ndũgamĩrĩre ihiga, na nĩkĩo ndĩ haha. Ndehe ihiga na rĩakwa nĩ wa rĩu. Gĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo, niĩ ndĩnakĩo itaheirwo. Thank you muno nyina wa Ngina nĩ tondũ wa gũtuoera ihiga rĩu. Mwaka wa mũcatha no ũrathiĩ na mbere, nĩ tũihe handũ kinyĩte ona tũtekuona physically. Mahinda maya nĩ ngwenda kũhe Madukani nĩgetha magoce Ngai na rwĩmbo. Kwa wainga diga
kereke tutitoragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho arĩa thingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai niĩ tutitoragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho arĩa thingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai niĩ arĩa arwaru rĩu nĩ maiganu arĩa thĩni rĩu nĩ maiganu arĩa marũndĩtwo maige rĩrĩa methĩna ta marũgaime baratha makaeni arĩa arwaru rĩu nĩ maiga arĩa thĩni rĩu nĩ maiga arĩa marũndĩtwo maige rĩrĩa methĩna ta marũgaime baratha makaeni tũtiumbũraga kũhotwo tumbũraga tũrĩa hot niĩ tũtiumbũraga gũthira tũtĩkĩte gũtũra niĩ tũtiumbũraga kũhotwo tumbũraga tũrĩa hotani niĩ tũtiumbũraga gũthira ithuĩ tũtĩkĩte gũtũra niĩ arĩa arwaru rĩu nĩ maiga arĩa thĩni rĩu nĩ maiga arĩa marũndĩtwo maige rĩrĩa methĩna ta marũgaime arĩa arwaru rĩu nĩ maiga arĩa thĩni rĩu nĩ maiga arĩa marũndĩtwo maige rĩrĩa methĩna ta marũgaime tondũ
nĩ maige arĩa marũndĩtwo maige rĩrĩa methĩno ta marũgaime tondũ nĩ Jehova. Thank you very, very much. Nĩ ũndũ wa rwĩmbo rwega na rwĩna ciugo cia goro. Arĩa arwaru moige nĩ ahonu, arĩa athĩnu moige nĩ atongu, arĩa marũndĩtwo moige atĩ ona rĩrĩa methi no ta marũgaime tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Bwana asifiwe. Tũtiroimbũra kũhotwo, tũroimbũra tũrĩ kĩ? Tũrĩ ahotani. Tũtiroimbũra gũthira, tumbũraga gũtũũra. Bwana asifiwe. Thank you so much. Mahinda maya nĩ tũgwĩthagathaga nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai, na nĩ tũkũina rwĩmbo namba 101 tũtongorio nĩ kwaya kwĩna rũĩ rwa thakame. Karethi ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani mũrĩega. Mwathani Jesu aheo goci. Nĩ nguoya mweke ũyũ njuge Jesu Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa, na nĩ ngũmũgathĩrĩria mũno nĩ tondũ wa mawĩko make mega. Gũkorwo ndĩ muoyo na gũkorwo ndĩ gũkũ nĩ kĩama kĩnene Ngai aringĩte, na ndingĩkĩoya ũhoro na njĩra ya ũhũthũ. Ona ta ithuĩ gũka nĩgetha tũgoce Ngai twĩ hamwe nĩ kĩama kĩnene twagĩrĩirwo nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Njuge tũgĩtigire nyina abita akĩrĩ mwega, tondũ rĩu tũgĩtigĩtwo na mũirĩtu ũrĩa mũnini
ũrĩa njũkaga na kaingĩ nake tũkĩrĩ o nake, rĩu nake nyina abita akĩharĩrie agĩthiĩ parish yake, na Mwathani no agĩtũmenyereire wega. Acio angĩ nĩ tũramenya no marathoma wega na Ngai nowe ũkĩmateithia. Ndakinyia hau tũgĩcoke ũhoro-inĩ ũyũ, na twĩ kiumia-inĩ kĩa mũico mweri-inĩ wa kenda, o toguo tuona tũgĩkũngũĩra maciarirwo mweri-inĩ wa kenda, na ũndũ ũngĩ ndacoka ndakĩmenya gũtirĩ mũthuri kana mũndũrũme waciarirwo mweri-inĩ wa kenda, arĩa tũkĩrĩ gũkũ kanitha-inĩ ũyũ, tondũ no ndakĩrora ũguo. Na ndũmĩrĩri ĩrĩa tũkĩrĩ nayo, tondũ nĩ kiumia kĩa mũico, nĩ tũhetwo muoroto kana theme ĩrĩa tũkoretwo tũkĩaria nayo, gĩthũngĩrauga owning the call to the shepherd the God's flock, kana nĩ kwĩgwatĩra mwĩto wa kũrĩithia rũru rwa Ngai. Na hihi rĩrĩa ingĩdatua kũheana ũhoro njuge, korwo nĩ kũrania tũkũranagia na andũ marute mawoni mao, mũndũ orio wĩra ũrĩa ũĩkaine mũritũ mũno wa ũrutagwo nĩ andũ, ta ũrĩa o mũndũ arĩ o wĩra ũrĩa arutaga, ũrĩa ũkĩrĩ mwarimũ, ũrĩa ndagĩtarĩ, ũrĩa ũrĩmaga, mũndũ no auge wĩra mũna nĩguo mũritũ mũno. Ta rĩu amwe no mauge mabundi marĩa makaga na mahiga, kana andũ a moko makĩnengereria bundi mahiga, wĩra ũcio wa mũndũ wa moko nĩ mũritũ mũno, tondũ nĩwe woyaga ihiga akanengereria bundi, nake bundi akoneka ta ekũruta wĩra mũritũ mũno. Angĩ no mauge wĩra wa makanika nĩguo mũritũ mũno, tondũ atindaga akĩoya macuma, o mũndũ. Angĩ makauga icembe, ta andũ arĩa angĩ matendete mũgũnda, maugaga ũkahota kũigua mũndũ ũngĩ akiuga niĩ wĩra mũritũ ngarutĩra njera, na nĩ mũndũ mũnini mũno, tondũ moe wĩra wa kũrĩma nĩ wĩra mũritũ. O wĩra ũrĩa mũndũ arutaga, mũndũ oĩ nĩ wĩra mũritũ mũno. Ona he ũngĩ wĩrĩga kũnjĩra na wĩra wa evangelist kaĩ nĩ mũritũ, ũkaga thaa ĩmwe gũkũ. Rĩu o mũndũ akona wĩra wa ũrĩa ũngĩ nĩ mũritũ, akauga ndingĩhota ũcio. No mawĩra macio mothe, kwĩ mũndũ ũkenaga akĩoya thimiti agĩthiĩ koroga ũguo iciko agatinda, na aiguaga mwega mũno ndangĩhota kũruta wĩra ũngĩ. Kwĩ mũndũ toguo icembe andũ monaga rĩ iritũ, moĩ rĩu nĩrĩo na ndangĩhota kũruta wĩra ũngĩ. Arĩa tũgĩtindaga arĩa magĩkoragwo na kompyuta, nĩ ũkũigua angĩ nĩ maturirwo nĩ ngingo, tondũ harĩa kompyuta yacetirwo mĩkiha ya ngingo nĩ yarehire thĩna, na arĩa magĩkaga mathabu amwe nĩ marĩagwo nĩ mũtwe, na ũngĩ akauga niĩ ndingĩenda wĩra wa gwĩka mathabu hĩndĩ ĩngĩ. O mũndũ wĩra ũrĩa onaga wĩ mũritũ, no rekei ndĩmwĩre wĩra ũrĩa mũritũ mũno nĩ wa kũrĩithia. Tũthomire Johana 20:1, Petero akĩũrio nĩ Jesũ, nĩ ũnyendete gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ? Akauga ĩĩ nĩ ngwendete. Akĩũrio maita matatũ, na rita rĩa gatatũ akĩrakara, tondũ arerwo rĩithagia tũgondu twakwa, heaga tũgondu twakwa gĩa kũrĩa, heaga ng'ondu ciakwa gĩa kũrĩa. Rĩu nĩ ũkuona na akĩigua ũũru, no nĩ ng'ondu irĩkũ akĩragwo. Na nĩkĩo ndanjia kuga wĩra ũrĩa mũritũ mũno, ndauga wĩra wa ũrĩa mũritũ mũno nĩ wa kũrĩithia, no na wĩ mũritũ ũguo wa kũrĩithia-rĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtangĩenda kũigua wĩra ũngĩ, tondũ ũcio nĩguo aiguĩte nĩguo mwega, wĩra wa kũrĩithia. Na tiga nĩ twa mũthĩngwaria ũhoro wa kũrĩithia, tũrĩithagia ngũkũ, tũkarĩithia ngũrwe cigana ona akorwo nĩcio mawĩra macio nĩ mahagũrĩte andũ thĩa nĩ ũrĩa irio ikĩrĩ na goro. Na ũhoro wa kũrĩithia ng'ombe cia zero grazing, ũhoro wa kũrĩithia kĩrĩa nguga nĩ mũritũ nĩ gĩtũmi gĩkĩ, tondũ wĩra wa kũrĩithia ndũrĩ mũthenya wa obu, ndũrĩ mũthenya wa kiumia, na ndũrĩ mũthenya wa thigũkũ, kana nĩ hĩndĩ tũrakũngũĩra Christmas, kana nĩ Jamhuri. No nginyagia ũrĩcarĩria kĩrĩa ũrarĩithia gĩa kũrĩa nĩgetha ihũne, na hakorwo nĩ ũcuhaga rungu nĩgetha irute iria wega, tondũ waga gũcihe itingĩruta, ũkiuga nĩ tũkiuga atĩ nĩ Christmas. Na arĩa tigara tũkĩrĩithagia zero grazing, ta arĩa twarĩithagia hĩndĩ ĩrĩa twarĩithagia ithuĩ, tondũ nĩ kuona na andũ amwe a rika rĩakwa twarĩithagia nao, ngĩrĩithia hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ twarĩithagia ithuĩ, na twathiaga kũndũ kũraihu mũno, ta ũrĩa ũkabi ũmũthĩ ũrĩithagia, hakorwo tũkamenya mahuti matigarĩte kũrĩa mahiũ mangĩhũnĩra o rĩmuru.
riu tugakiuma tene tugagithie nigetha ithie irie kou ha tugacoka tukamenya mwena uyu ungi ni githogoro muthenya uyu ungi kuria mahuti matigaire ma mahiu kuria tulithie tukore twindeia nigetha turicoka ningi tucoke ikeinuka kurithia kou na tondu andu amwe manyona ta itarithithagia ri tukirithia mburi na ng'ondu ri andu amwe twarithagia nao ri amwe magitwarithagia ng'ondu tari boda uguo magaikarira uguo makue kimaikaga uguo riria aciari matari hakuhi na angaridia ho no ukona uguo niguo mundu ageka atia riria mutari hakuhi ukona ati niyo mbarathi yaku na yakiguithagia mundu wega muno ndamenya hau ni mwanyitukia riu ri ohoro wa kurithia ukirikuo ni muritu tondu no nginyagia mburi iriria gwe kiumia kana kwiri ugatiga ciothe ni ciaria oguo ndakiuga na nikio wira ukurituha tondu no nginyagia ucirore wega na cikare wega ta uria gukiagiriire o hindi yo tukirithia ri mundu ni ariganagirwo ni ekureithagia either mureithia akahetwo ni taro kana ugagithie make ugakora mburi ni cithire kuria kwene kwi mburi imwe hiu muno ona cireithitio guo no kuri irithie kuria mugunda wene ndi munini muthenya ucio ndiathiete ruru imwe ngiona amwe mareithagia nie ndiu ni atia mekaga ngiciona gwitu mugunda na ni ndamenyete uria ciikagwo riu ngigithie ngicihura na menye ni magiikarite kuria magiikaraga ndiu ni atia mekaga ri na ngithie ngihura mburi ngicingeria gwitu nigetha marihe kiria ireire gwitu tondu ni cigurukire ciagioka kuria gwitu na ngikorwo ngikorwo ndi muru muno uria mundu arakura no guo rume uthiaga ugithiraga tondu wakwa no uthiraga nie hindi ndari urume muno ngikira cucu woka ICT kuma guku either matunengere ithano ni ndieka ni mwate na hari kada ndakwiigira ni ndiigire haha uguo tondu ndiathiete nathari ndakire mundu munini ngigicioya ngigicingira tondu ndoe uguo handu ha gucihura ni ndicihingire mugiuka kuruta ri mugicoke mugiuke na ni ndamonaga magicietha magithie na kuria na to matire kuhiriria gwitu ucio ni thina wanyu ngiria nginya hindi cucu witu tondu twaikaraga nake agiukire nigetha mamenye kureithagia wega na kumenyera mburi ciao ti gucerekagia migunda yene na cirogigicirwo na ngikorwo ndi mururu muno ngira cucu akoo matiratiga kindu guku itirauma akire nie ndicihingiire guku na nie nyoni ikiria we ndurona ni irite oro cio ikorwo kiri murito muno na uciro wagigicirwo ri cucu ikimenya atiriri mburi ciaria ticio magurire kuria itariaga kwene akimenya ona citu no cirie kwene na nigetha cire ndukanagithinde reke turekererie ici no ndiakeiganire no nginya keiganire to itigeikara gwitu na tinie mwene kuo kwoguo no wega kumenyerera riria turona mundu ekureithia muriithi akamenyagirira itigagithie kuria kwene to no cikenyitwo na ni ukuhurwo faini maundu macio nimo makumenyerera uhoro wa kureithia na morito ma kureithia tondu githie kunywa mai no rikorogwo no na riria turareithio na we muriithi ri no kuri mburi ingi kana ng'ondu ingi itongoragia iria ingi no konaga ati mbere yacio ni irathie na ni iramenya we niwe mwene na niwe muriithi no ni iramenya na no igitire icio ingi ukona he mburi ya muthemba ucio ndike kana cia guku niguo ciakihanaga kana andu aria tukitigarite aria twareithagia hindi iyo uhoro wa kureithia ni uhoro munene muno na nikio tukwirwo twigwatire kureithagia uhoro wa ruru rwa Ngai icio ni mburi cia kawaida na ni ng'ombe cia kawaida kana ni zero grazing no ngio ritwira mahuti no cikame ithaa riria riagiriire ta kuria gwitu andu a kanitha ario ahunjia ungikiria kanitha mathaa maria magukama we muthenya ucio muhothi niwe ukuhotha wi wika tondu ithaa ria kinya ria gukama no nginyagia ahiuke akame nigetha ng'ombe itigagicinwo ni iria kana ukiaga kindu tondu nicio cikwandikite kumenyerera uhoro wa kureithia ucio niguo turakienda kumenya muno uhoro uria twagirirwo ni kureithia na tureithagia na njira ihana atia muthenya wa muthiri ithuĩ ona hindi ria tukurerwo ni aciari ri ta maitu witu tondu magituheaga uhoro na ngerekano ri ungionirie akorora ringi
ukaigua werwo umenya ndireithagia mbũri rĩu tũrĩithagia andũ ukamenya hau hakorwo ndũrathiĩ he handũ ũthiĩte ũguo nĩgetha koguo he kamũthia ũtathiĩrĩire wega na nĩgetha na nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ mbũri ona tũkĩrĩithagia mũciĩ-rĩ ngũrwe kana ngũkũ kana zero grazing-rĩ mũthenya wa ũmũthĩ toguo maitũ anjĩraga tũtirĩithagia mbũri tũrĩithagia andũ mũthenya wa ũmũthĩ no ũhoro naguo wa kũrĩithia andũ no ũhoro mũritũ mũno especially ũngĩkorwo ũkĩrora andũ hĩndĩ ya wĩ wĩra-inĩ gwitũ tũreirwo kũndũ gwĩ kahũa na kwarĩ rĩu ũrĩa tũgĩtua kahũa kana tũkĩruta wĩra kahũa no nginya gũkorwo na mũndũ wetagwo mũnyabara na no ũkũigua hĩndĩ ĩngĩ tũkĩmũbatithia tũkĩmwĩta mũnyaguku o ũrĩa maũndũ marĩa maragĩthiĩ tondũ ona tũthiĩte atũrĩithie tũkarute wĩra no na tũkĩruta wĩra kana tũkĩrĩma kũu twĩmĩtaga mĩkũrũnyũ kana mĩhari tũkĩrĩma kũu-rĩ no ndĩrenda gũthikania na mũnyabara no arĩũka ningĩ arugucanie anjĩre haha ndũrarĩma wega na nĩngũkũingata na ngũtinie thikũ rĩu no nginyagia ũkorwo ũhoro wa kũrĩithia andũ naguo nĩ ũhoro mũritũ mũno makĩria rĩrĩa me hamwe nĩ ũhoro mũritũ mũno toguo ti mbũri irĩithagio rĩu nĩ ũhoro wa andũ marĩithagio na no tũgĩũkĩte nĩkĩo nyambire gũthiĩ ũhoro wa mbũri cia tene ũrĩa twarĩithagia hĩndĩ ĩyo twakĩrĩithagia na rũru ũrĩa twathiaga na tũkamenya hĩndĩ ya kũnyua maĩ na hĩndĩ ya kwaraha no nginyagia ũmenye mathaa macio mothe no rĩrĩ wĩra ũcio ti mũhũthũ na nĩkĩo Petero ekũrio nĩ Mwathani nĩ ũnyenda Petero Simeon nĩ ũnyendete akauga nĩ ngwendete na agekinyĩra mo nĩ ngwendete no ngĩona akĩũrio nĩ Mwathani Jesũ tondũ Mwathani onaga ngoro thĩinĩ nĩ onaga he gatithio Petero arenda atigĩtie no kuga arauga na kanua no gwĩka hihi gũtirĩ hakuhĩ nake ũhoro akĩũrio rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ nĩgetha arakare na noguo mũthenya ta wa ũmũthĩ rĩrĩa tũkĩrĩ gũkũ wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai rĩmwe nĩ tuonaga ona maũndũ mamwe rĩrĩa tũtaguo ndauga ngurubu iria tũkĩrĩ nacio tũgĩtongoria andũ ũkonaga mũndũ biũ nĩ kũrĩ amwe manoka kũndũ ngurubu-inĩ toguo nguga twĩ wĩra-inĩ ũkona mũndũ arenda kũruta wĩra no kĩetarĩ gũthũkia arĩa angĩ nĩgetha wĩra ndũkarutwo wĩra wega mũndũ nĩwe woririe wĩra no nĩ anjia kuga na nĩ twarutithio wĩra ta ngombo na tigwe twetirwo handũ atigane naguo athiĩ kũrĩa gũthiĩ atigĩra maramenya wĩra ti ũkombo nĩ mũndũ okire nĩ thĩna wake nĩgetha one mũtu no kũroka gũthogotha arĩa angĩ rũru-inĩ rũrĩa rwa kũrĩithio nĩ andũ kũrĩithia andũ ũkona ũhoro ũcio kĩrĩ mũritũ mũno na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩithia rũru rwa Kristo-rĩ o harĩa mũndũ arĩ ũhoro wa kũrĩithia rũru rwa Kristo tũkũrũrĩithia na njĩra ĩhana atĩa nĩ kũrĩ ũhoro wa kũrĩithia o mũndũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũrĩithi hake tũrĩ athuri nĩ ithuĩ tũkĩrĩ arĩithi a bamĩrĩ citũ mũtumia wakwa ndĩkĩmũrĩithie wega hĩndĩ rwĩmbo rwainagwo mũthuri ngatha nĩ amenyagĩrĩra one hau ũguo hakũrĩkĩrĩria ũguo rĩu tũgakĩona atĩrĩrĩ na tigũkiuga atĩ arĩa makĩrĩ aceke nĩ kũrĩ andũ mombirwo marĩ aceke no titigwĩka atĩa tigũkĩrekererio no rĩu nĩgetha tũtuĩke arĩithi atumia aitũ no nginyagia tũkamenya hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na kũrora atumia acio ona ta ithuĩ ona ningĩ atumia ona no arĩithi athuri ao he ngerekano ĩheanagwo njega mũno ya kũmenya ũkamenyaga mũthuri wakwa hana oto nĩ wakwa na ndĩmũrĩithagia na mũthemba ũũ na gathithi nĩko kaugaga agagĩka atĩ hau ndikwenda mũno mũrore gakwa rĩu nĩgetha ũkamenya mũndũ ũyũ nĩ arĩithĩtio wega nĩ aroretwo wega na ũguo o mũndũ hinya wake na ũhũthũ wake hĩndĩ ĩrĩa ingũ ciaigagwo itara gũkiumĩra nyamũ ya thĩ ĩno yũkaga ũguo Mrs. Njoroge nĩ arega kũrehe kaũndũ ta kau haha ngũkũ ĩkĩgitĩra nĩwe wa introduce ũhoro wa Seven the God's Flock na gĩthũngũ ngũkũ ĩragitĩra tũcui twayo kuma kwĩ nyoka rĩu nyoka ĩkiumĩra haha o rĩrĩ irio irarugwo
muthuri kuigua nyoka na nginya ni aria metigirite nyoka muno eguthirio itara mutumia akiuga mbu andu magigiuka na mutumia ni ang'eng'anire akikiuraga nyoka no na riria akiugire riu muthuri ria oragirwo andu magiuka niguo muthuri acukire akiuga ni nie ndorage eno muthuri mutumia akivundika tondu amenya niwe weka atia akivundika muthuri wake tondu riri muthuri wake etigirite nyoka no he mwena ungi hinya waguo no niwe woraga nyoka agakigitira muthuri wake akimenya riria nyoka ingigoka ringi kaine nie ndiriko ndi muriithi wa muthuri wakwa tondu we oka riguthagoku o kuria ni wega muno gukimenyagirira muthuri waku tondu uguo niguo akihana no mwena ungi akoragwo na mbemwa agagikira tondu riri ini ndungikihota kuraga nyoka angikorwo ndakuhunitie wega agakuhumba wega ugathakara agakuhunia ugeka atia ugakinora riu nigetha ukakihota kugugia gugutha nyoka haria guthagwo mutwe igagikoma ni wega muno kumenyerera ona turi atumia tugakimenyaga ati ni no ndirio muriithi wa mucii wakwa no tugagikorwo turi ariithi aciana citu oria irathie tukamenyaga enema ni nguriithia cia mwana wakwa kana ona nene hari no nie muriithi wake akamenyaga no nie muciari wake turiithie ciana citu tutekunoga tondu hakwa he hindi cikwenda kuriithio ni ihinda-ini riri kwina mogwati maingi muno na mwanake wakwa ni agithia university na ndiramenya rimwe ndiathie kumucerera no ndiramenya kahinda kanini muno no egucoka ndire ndamwira ni njukite akinjira hihi umuthi ndigukorwo ndikuo ngakimenya ni ndaka atia ni ndanjia gucengwo ni tondu riri no nginyagia mama tukakimarora uria makihana o uria kiri kuriithio uria we guka na cucu ri no ukorwo wi muriithi wa tucucu twaku na tuguka twaku ukamenyaga tutu ni nguriithia na ndakariithia wega ri nigetha gagakimenya mugunda wene nduthiaga kurio ukariaga mugunda wanyu ugakikagonagia na gucokia na kuria mucii kwagiriire ugakimenyaga riria kararegenyuka na watu gakihota gukahe tondu maita maingi ciana rimwe na ciragithie ni kwaga muriithi nikio onaga kaingi gukerwo ati anake ni marekira mindira na ni maracina njuiri tondu ringi nie ndi baba wao ri ringi ndirona kamweke kau ga guikara na mwana wakwa mwanake akionaga mami wao niwe mwega niwe muriithagia koguo agukiendwo maundu maria mami wao agikaga agagicina na agagikira mindira tondu ucio niwe ukoretwo hamwe nake turiithie ciana citu na ciana cia ciana citu cia tuhi na cia tuiritu makimenye maundu maria magirirwo ni kumenya ucio no undu umwe wa kuriithia na akohe undu ungi agirwo ni kuriithio ni uhoro witu mucii family citu turiithie ciana citu uria kukiagiriire nigetha tutuike Ngai akona etitheru ni turiithitie ciana citu na nima ni tukaheo mucara kuriithia uria kwagiriire ona riria ringi tungihota kuriithia ni atia turi ruru rwa Kristo na ithuĩ tondu twareithirio ni riria mundu oka mukristiano woka kanitha ria mbere agagiuka akanyitwo wega akona mundu ukumukinyukithia ikinya urimwiraga kiugo giki na giki o uguo nginya mundu ucio akae kurugama wega mukristiano wokire akiona mundu ukumuriithia wega ukumukinyukithia ikinya oro-ini wa Ngai nginya agatuika mundu kuri nie muthurire wa nduthu atumire nduike kanitha wa Anglican ndirio kamwana kanini ari leader na ngandikio ndatuikire leader koni athie na mbere igikikire hau hangi mbere na tondu ni anginyukirie muno ikinya riria ona tada ni mundu no gakieregenyuka no akamenya no ndari aguthukira kana akiaria na hinya ungi anguciriirie nginya undu ngakiremwo ni gukararia na no wacokire agituma nduike muthuri wa kanitha ndi mundu wa miaka minini muno miaka 22 ngithie rimwe ngimurania ndingihota gutuika muthuri wa kanitha ringi akinjia we uraremwo ni guka tondu urona andu othe ni agukaguo na aciari aku ukaremwo ni kuga undu no kwi muthenya ukaugaga andu uria ugucungaga agacunguka rehe mundu ucungitio muthi riu akiona na ni manenyonaga maundu macio ndatuika muthuri wa kanitha maundu magithie uru ngarugama na iguru ngakiuga uguo ti wega iyo ni nduma muraturehera haha to ti wega ukirehe nduma kiama-ini gia kanitha rehei utheri
na nĩma mũndũ ũgũcũngaga agacũngũka akorio ũcio wĩna ũrũme ũcio nĩ ũrĩkũ kamwana gaka getaga kang'enda tũtiĩ baba wao wega rĩu nĩgetha kamenya ti-itherũ kwĩ mũndũ gũkũ kũmenyaga ũhoro wa kũrĩithia mũthuri ũcio akĩndwara ũguo na ngĩkĩna na nĩndĩmũririkanaga na Ngai amũhurũkie ũhoro ũgakĩona nĩ wega mũno gũkũragia mũndũ woka kanitha rĩa mbere akagĩa na mũndũ ũngĩmũkinyũkithia ikinya no rĩmwe kwanagĩkorwo maũndũ mau makĩritũhĩte mũno ũgakĩona ta mũndũ ũrĩa wainire rwĩmbo ndatũraga thĩna mũgendi hĩtĩtie njĩra no ingata mũici njugaga ndiũĩ kũina na ngano nyina nĩ ngwĩruta rĩngĩ nĩgetha muone atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ainaga atĩ harĩa aumĩrire harĩ andũ mahana no ingata mũici kana ta mũtegi ũtegete nyoni kũrũaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ atĩ rĩrĩa mũndũ angĩũka rĩa mbere kanitha etĩkĩra Mwathani na etĩkĩra nyũmba ya Ngai akona he mũndũ ũkũmwaka na tũrerirĩirie akaririkanaga nĩ ndarĩithirio wega nĩ mũthuri ng'ania nĩ mũtumia ng'ania tiga nĩ werĩ ndingĩhana ũguo ona rĩrĩa kĩhiko kĩarehe thĩna gũtikanagĩe mũndũ ũgũthiĩ kwĩra ũrĩa ũngĩ ona wĩ hinya ũtũũraga kũu na nĩ kaũndũ kanini kangĩario tondũ gũtirĩ ũndũ mũnene ũkĩrĩ wakĩoneka rĩu mũndũ ũcio agakĩhika gũkũ kana ũyũ akahikania rĩmwe agathiĩ tondũ nĩ ũru mũno mũndũ gũkinyũkithia mũndũ ũgũikaria mũndũ thĩ amwĩre hathiaga ũguo gũikaraga ũguo akinya ũguo na nĩ wega mũno ũkamenyaga rĩrĩa mũndũ ekũrĩithio kĩhiko-inĩ gĩake no gũtikanagĩe atĩ kwĩ mũndũ ũngĩtũma andũ matigane kũu no ũrĩithi wa kũrĩithia rũru rwa Kristo na nĩgetha mĩciĩ ikare wega mũndũ ũkũhota kũrĩithia wega no ti mũhoro mũndũ ũngĩgĩthiĩ kĩrĩa kũririkana niĩ ndĩ mwanake ũguo na itarĩ mbarũ ya kũhikania niĩ mũtumia ũmwe agĩkĩũra gwake na mũrata wakwa twakorwo twamenyana ndaikarĩte mũno ngĩkĩmũria nĩkĩ wendire ona wĩna wasiwasi ũguo akĩra nyina mbũi nĩ athire gũcera kũrĩa athire gũcera ngĩnjĩra rĩmwe wa nyina mbũi nĩ kũra ũrĩte wetiga gwĩka ndati wa gũkũ nĩ kũra ũrĩte na rĩu rĩ ũreciria atĩa ndienda kũmũgĩra ngĩmwĩra ciumia igĩrĩ we ũgaikara ũguo ta ũrĩa ũkũrugagĩra kũrĩa athiĩte na agagũtigĩra ciana cia airĩtu hau gathiĩ na kahĩ karĩa kanini we hena gathĩna njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ akoretwo ahonoka oro ũguo nake ũrĩa ũramũhonokia ũrĩa ũramũtara atuĩte mũrata wake wa mbere rĩ akoretwo kĩhiko gĩa kanitha mwaka ũmwe rĩu nĩwe ũramwĩra nĩ ngwĩraga ũhiki wa mabebe-inĩ ti mwega ta rorai mũndũ ũratara mũndũ atĩ tondũ we nĩekire kanitha ũhiki wa kanitha na makĩhikanĩtie kanitha oro ũguo ũkaitũthiĩ nĩwe aramwĩra ũhiki wa mabebe-inĩ ti mwega rĩu mũndũ wĩna ciana ithatũ rĩ ũrerwo ũhiki wa mabebe-inĩ ti mwega atĩa ũtware kũ rĩu ngĩkĩmwĩra we nĩ wĩhĩtĩtie wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gwa aciari aku ũmwĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ gorire tondũ gũikara ũguo ndanjire gũtarana tene gũkũ ndĩra maũndũ makwa mayaka atĩ nĩ tondũ wa gũkũra ngakĩmwĩra rĩu we ũthiĩ mwarie na mũthuri na mũthoni waku warie na ngĩmwĩra wona wathiĩ rĩ ũkĩrwo tathiĩ mwarĩrie oro hau tondũ ũrĩa mwarani no ngahe mũndũ wa kĩrĩo na noguo gwathire agĩtĩkia ndĩ mũnabii na magĩkĩaria magĩcoka nĩgetha ũmenye maũndũ marĩa tondũ rĩu thĩna ũrĩa akĩrĩ naguo rĩ ndamũririe nĩ ũrenda akĩnjia ndĩrenda gũtũma nyina wa ng'ania ĩ tondũ nĩwe mũrata witũ rĩ athiĩ amũrie ngĩmwĩra we nĩkĩ we nawe nĩma ũyũ rĩ atigire mũthuri wake nake ũrĩa agĩtiga mũtumia wake magĩũka gũkombora ũyũ nĩwe ũrathiĩ gũkwĩra haha githĩ ndekwĩra mũtumia waku niĩ ndatigire wakwa tũkĩona na mbĩ ĩno ndĩnjĩtaga mbĩ haha na ciana ciĩtaga ndandi rĩu tũikaraga ũguo tũkomborete ũrĩa agĩtiga wake no agĩtiga wake nĩkĩ we ndwĩcanũre rĩu ngĩkĩmwĩra hau nĩ ũgwĩta kĩnjĩna nĩma na ũrĩa ndamũri othe noguo gwagĩthire na ndathakaga naniĩ nginya ũmũthĩ ũyũ na kuma hĩndĩ gũtikĩrĩ gwagĩthiĩ ũru gwagĩthiĩ ũrĩa maragia ũrĩa merirwo magagĩikara wega na korwo nĩ makĩnjĩtie no tũkĩarangie rĩu nĩ wega mũno kũmenyaga kũrĩithia kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩithia rũru rwa Kristo gwĩkĩra hinya maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa matagĩrĩire tũkamenya tũrĩ arĩithi ega a rũru rwa Kristo tũrĩithie maũndũ marĩa makĩrĩ kuo rĩrĩa tũkĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno no gũkĩrĩ atongoria arĩa tũkĩrĩ thĩinĩ wa department ya Kama Mothers Union rĩrĩa tũkũrĩithia andũ acio rĩ tũgakĩmenyaga nĩma
rũruo nĩ rwa kũrĩithio ona korwo rũngĩ ndauga rũtigĩtigagwo we wĩragwo gũtigwo ũkombũka rĩ rĩu no tũkuonaga tondũ rĩu rĩ tũtirĩithagia mbũri tũrĩithagia kĩ tũkĩrĩithagia andũ nĩ wega mũno gũkĩmenyaga rĩrĩa mũndũ akĩrĩ mũtongoria tondũ nawe no ũkĩrĩ mũtongoria ndũngĩkĩenda ũkarario gwaku mũciĩ kana harĩa ũgĩtongoragia nĩ wega mũno gwathĩkagĩra ũrĩa ũgĩrĩ gĩtĩ-inĩ tũgagĩathĩka oro ũguo ona tuoka mwena-inĩ wa praise and worship no nginya gũkorwo ũrĩa ũragĩtongoria nĩgetha tũroe rũru rwa Kristo kĩgoco gĩgakorwo gĩ kĩega kwa ĩgakorwo ĩ njega tondũ nĩ ĩretĩkĩte kũrĩithio tondũ rĩrĩ Johana 10 mũhari ũcio wa 11 Jesũ akauga atĩrĩrĩ kana kwambĩrĩria hau ĩmwe kanjia kuga ũhoro wa mũrĩithi ũrĩa mwega na Jesũ akauga mwari-inĩ wa 11 niĩ nĩ niĩ mũrĩithi ũrĩa mwega mũrĩithi ũrĩa mwega nĩ arutaga muoyo wake nĩ tondũ wa ng'ondu nĩ wega rĩmwe ona kũhinyĩrĩrĩkaga atongoria arĩa matongoragia nĩ mahinyĩrĩrĩkaga na rĩmwe makerutĩra ona indo ciao nĩgetha rĩrĩ kanitha rũru rũu anengetwo arĩithie rũikare wega na rũikare ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha rũtikanathũke hau mũtongoria waruo nĩ wega mũno tũtuĩke arĩithi arĩa mekũhota kũrĩithia wega rũru rũrĩa tũkĩrĩ kuo na rũrĩa rũkĩrĩ ho na nĩgetha tũthiĩ hote gũthiĩ wega nĩkĩo Simon wa John ekũra nĩ ũnyendete akorio rĩa gatatũ na no taguo no mũthĩ tondũ ndĩna ngũbia nĩ ndamũrutĩra nĩ tondũ rĩrĩ secretary na iria ndini witũ no yagĩtwĩra nĩ ũrĩa twarutire wĩra wega Sunday rekei tũgĩthiage ũguo atĩ wĩra wa Ngai ndũkũrũgama tondũ we nĩwe mũrĩithi wa wĩra wa Ngai tũtigũtarwo mathirĩ tondũ nĩ ithuĩ arĩithi a wĩra wa Ngai harĩa hangĩhota harĩa hekuogoma tũkahana toguo twekire Sunday na wona twathiĩ ũguo rĩ mũrĩithi ũrĩa mũnene agũka kũheana mũcara rĩ nĩ tũgakorwo tũkĩheo na twaheo nĩ tũgakena rekei o mũndũ wothe atuĩke mũrĩithi wa wĩra ũrĩa arutĩtwo harĩa rĩ nĩ kũrĩ andũ matangĩhota gũkĩanĩrĩra ta niĩ nĩ kũrĩ andũ matangĩhota kũhoya ta arĩa angĩ nĩ kũrĩ andũ meragwo marute ũira mũno no ore kanitha no ona ũhana ũguo rĩ ũrĩ ona harĩa ũnyitĩrĩire na hau nĩho ũrĩithagia hau wĩragwo tũhũre rũhĩ tũgakĩhũra harĩa twĩragwo tũrũgame tũgakĩrũgama twerwo twĩke ũndũ mũna ũgatũcinda no ndũngĩkĩhota kwanĩrĩra ta ithuĩ nĩ wega mũno o mũndũ atuĩke mũrĩithi wa wĩra wa Ngai harĩa tũkũhota kũũnyita kuma mĩiguigui itũ mĩciĩ kuma mawĩra-inĩ marĩa mathĩ tũrutaga tũtuĩke arĩithi a wĩra wa Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hĩndĩ ya kwaragia ũhoro wa kũrĩithia kaka wa kawaida kwa ndũire rĩ Daudi thĩinĩ wa Samueli wa mbere mũrango wa 17 kamũhari ka 34 erire Saũlũ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Goliathũ anyũrũrithagia ciana cia Isiraeli na gũciĩra atĩ hakorwo mwĩhinya nĩgoke kamwe nĩgetha ndĩkonie ũrĩa ngũkonia Daudi akiuga akĩra Saũlũ akiuga nĩ niĩ ngũthiĩ kũrũa na Goliathũ na mũtiagĩrĩirwo nĩ kũmwĩtigĩra Daudi augire atĩrĩrĩ rĩrĩa ndĩ rũru-inĩ ngĩrĩithia mbũri na ng'ondu cia baba rĩ rĩrĩa mũrũthi woka wanyita ĩmwe ndĩũguthũkagĩra ngaũnyita nderu ciaguo na ngateithia mbũri ĩyo ĩkwendaga kũrĩo nĩ nyamũ ona ĩrĩkũ na nĩ wega mũno tũmenyage rĩrĩa thũ ĩgũka kũrĩa indo citũ tũkamenyaga rĩu nĩ hĩndĩ ũrĩa twagĩrĩirwo na ithuĩ wĩra wa Ngai tondũ andũ mekuo aingĩ mũno arĩa mareka maũndũ moru nĩgetha ndĩkie ngũmwĩra tũmwe tũtarĩ twega mũthenya wa kuma Jumatatũ ngoretwo ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ na hĩndĩ ya ngĩkĩmenyaga nĩ makora tondũ ndameciragia atĩ nĩ ngũmahe kaũndũ rĩmwe nĩ ngoragwo ndĩ mwega mũno na rĩmwe ngagĩkorwo itarĩ na gĩthithi kĩega rĩu ũcio agĩkĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩ wa Safaricom na ndĩrona thimũ ti ya Safaricom ngĩkĩmenya nĩ hĩndĩ we ngũkũ-enjoy we ndwĩrĩga ũũ ndaikarĩte wega mũthenya ũcio marĩ tũtigĩũkaga gũtwarĩ kũhurũka ndahurũkĩte rĩu ndarĩ na meciria mega ngĩkĩmũtwarithia ngĩkĩmwĩra atĩ wĩtagwo atĩa akĩnjĩtagwo Michael na harĩa Westlands okay nĩ wega mũno nĩ ũrenda atĩa tũgĩgĩtwarithia akĩona ndĩramũkua wana akĩamba kũhoria akĩhũra na thimũ ĩngĩ ngĩkĩoya ningĩ tũkĩarania ngĩhoria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no tondũ nĩmonete ta ngũmera tũmaũndũ twakwa ndĩmahe pini namba ya thimũ yakwa
Rĩu o kuma hĩndĩ anjire kũhũra na private na mayahũrwo ithaa rĩmwe na nuthu ĩkĩhũrwo na kuma hĩndĩ ĩyo makoretwo makĩhũra tondũ nĩ monaga kĩ. Rĩu ndakĩũria andũ a Safaricom gũthiaga atĩa, akĩnjĩra wetereire thimũ ĩhorio nĩgetha makũiye wega ũrĩa mendaga. Koguo mũmenye atĩrĩrĩ, wona mahũrwo nĩ mĩkora ndũkanahorie na ndĩkanathire mwaki tondũ ĩyo kau no kaũndũ kangĩ. Ũndũ ũngĩ ndĩerie Senior Citizen mũthenya wa Aramithi, harĩa Ikino nĩ harĩ mũndũ ndagĩtarĩ, na nĩ wega mũno ũkorwo wĩ ndagĩtarĩ na kĩheo kĩrĩa mũndũ ahete mũndũ na profession iria ingĩ mũndũ ahetwo. No ndagĩtarĩ ũcio nĩ aingĩrire gĩkundi-inĩ gĩtarĩ kĩega, na kũrĩa gwitũ Ndumberi ngwatandaĩ gũkũ ndiĩ kana nĩ ndonete tũkũbia tũngĩ gũkũ ĩ igũrũ mũno. Ndagĩtarĩ ũyũ arekire gĩko mũno, kĩu ndanyitĩire ndĩ matatũ-inĩ, nĩ wega gũthiĩ mwena matatũ tondũ no ndutaga kĩhunjio hau. Arĩa atumia marĩ thutha erĩ na nĩ thigari cia kanjũ, ũmwe ndarĩ na uniform ũmwe na uniform. Ũtarĩ na uniform akiuga atĩrĩrĩ, nĩ waiguire ndagĩtarĩ ũrĩa wahingũrĩte harĩa Ndumberi, na akĩmuonia twakinya Ndumberi harĩa ahingũrĩte kliniki yake harĩa arathondekagĩra andũ, akĩmũrang'ania rĩ, nĩwe wĩ mbica-inĩ ũrĩa ũraikirie mami wao. Iguai rĩu gĩkĩ nĩ kĩeha, no nĩ wega kũmenyaga maũndũ mamwe magĩthiĩ na mbere. Ũraikirie mami wao irima rĩa maĩ nake areikia nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ nĩ aingĩrire gĩthomo kĩrĩa gĩtagwo ũguo, na kĩrĩa kiugaga akorwo nĩ wahikanirie na ndiĩ nũ mũndũ aroraga kũ nĩgetha amenye atĩ ndekĩtwo atĩ. Rĩu atiambaga gwĩka mami wao atĩ no wamwĩrire mami wao ũrĩa mũciarĩte maũndũ mamwe. Tarorai nĩgetha tũmenye ũhoro wa kũrĩithia rũru rwa Ngai nĩgetha rũkĩingĩra kũrĩa rĩ. Rĩu nĩ tondũ wa gĩko kĩu na nĩ kĩrumi, na mami wao me irima-inĩ rĩa maĩ nĩkuo makĩrutirwo, no nĩ roho rĩkũ ũyũ, nĩgetha tũmenye ũhoro wa kũrĩithia, nĩgetha rĩrĩa mĩrũthi ĩyo na nyamũ nduva na iria ingĩ ikwenda kũguthũkĩra rũru rwa Kristo, tũkahota gũciguthũkĩra na gũciguthũkĩra tũgacikania hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ tondũ kwĩna ũrĩithio ũngĩ ũkĩte ũtagĩrĩire ona hanini, wokora wa maheni, mĩtugo mĩũru tondũ ĩkĩrĩ kuo, na ti gũgĩcambia. Icio nĩ kũigua ndakĩiguire ũguo, nacio matingĩkĩhĩtia tondũ nĩ itũũra rĩmwe, maũndũ marĩa marekwo moru, ũhoro wa andũ kũigana. Nĩkĩo Jesũ ekuga niĩ na niĩ mũrĩithi ũrĩa mwega, na ng'ondu ciakwa nĩ cinjũĩ tondũ ciĩtaga na marĩtwa macio, na nĩ wega kũithikagĩria mũgambo wa Mwathani tondũ nĩwe mũrĩithi witũ. Na wona tweka ũguo rĩ, Mwathani agagĩcoka gũtũrathima. Mwathani arogĩtũrathima tũkĩmenya o mũndũ harĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩithia, na ndũgaikare ũguo kakiuga atĩ gũtirĩ andũ ingĩka nyũmba-inĩ ya Ngai. Ĩhĩ, twĩna ũrĩithi mũnene mũno na kwendekana, nĩgetha rũru rwa Kristo rĩ na rũru rwa Ngai rĩ rũtige kũrĩka nĩ nyamũ kana rũtige kũũra. Mwathani aromũrathima na mwĩke wega. Thank you kwaya tiga igũikara thĩ. Rwĩmbo rwa namba 300 nyĩmbo iria ngũrũ, rwĩmbo rwa namba 389 nyĩmbo iria njerũ, nĩgetha tũheane iheo citũ nĩguo tũingĩre service-inĩ ya ngwatanĩro theru. Kĩndũ kĩega no thakame. Tire
Ngai tũhoe. Indo ciothe njega ciumaga na kũrĩ we, na ici nĩ imwe cia iria twamũkĩrĩte kuma moko-inĩ maku. Tukona ũhoti waku Ngai na hinya waku ũrĩa ũtũhete na ũgatũrathima thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ twakũria Ngai irithi wĩra-inĩ waku, wĩtĩkĩre baba mwega cirute wĩra wa gũkinyĩra andũ aku, nĩgetha mahonokio baba mwega, ona mone ũtheri waku na ũhonio waku Jehova Ngai ũmakinyĩre. Na ithuĩ twahoya gũtũũrio nĩwe, ũtũre Jehova Ngai ũtũgitĩrĩte, ũtũre ũtũmenyereire, ũtũre ũtũrathimĩte thĩinĩ wa mawĩra marĩa ũtũhete ma o mũthenya. Tũtikanage Jehova Ngai, no hĩndĩ ciothe ũkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ, gũtũgitĩra, gũtũmenyerera na gũtũtũũria. Tũtũre tuonaga mũnyaka wa Jerusalemu matukũ maitũ mothe, nĩ tondũ wĩ mũrĩithi mwega ũgũtwarana hamwe na ithuĩ na ũgũtũrĩithia thĩinĩ wa werũ, thĩinĩ wa maĩ mahoreru na thĩinĩ wa nyeki nduru. Nĩ twagũcokeria ngatho na twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku, na nĩ wega-inĩ waku na mũrũgũ Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na manatitherũ na mwĩna kĩendano na andũ arĩa angĩ, na mwenda gũkiranĩra, ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ na mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai, mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno, kwĩrĩrĩi mwĩhokete Ngai, mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria, na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe mwĩnyihĩtie, mũturĩtie ndu na ũhoreri. Tũthiĩ na mbere twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe, nĩ tũkumbũra na nĩ tũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagia we Ngai wa ũnene mũno, mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ. Nĩ twĩgĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo, na tũgatũma ũtũiguĩre ũru. Nĩ tũkũherana ma, nĩ tũkũigua ũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ, twamaririkana nĩ tũkũigua kĩeha. Mũrigo wa mũndũ ũngĩkirĩka nĩ ũndũ wa kũritũha, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha mũno, tũkire maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũguo, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ, na wĩra weranire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ othe marĩheraga mehia mao na mana arĩa merekera kũrĩ mamwĩhokete na manĩ megũkirwo mehia mao, aromũiguĩra tha, aromũkirĩra, aromwehereria mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria, aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega, na aromũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Roria ngoro cianyu na igũrũ, nĩ tũgathei Ngai mwathani witũ. Ti-itherũ mwathani ithe witũ ũrĩa mũtheru mwene hinya wothe, ningĩ we Ngai wa tene na tene, nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega na ningĩ nĩ wĩra witũ atĩ tũkũgathage hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ, nĩ tũgũkũgoca na tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩega ma, tũgĩkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru, mũtheru, mũtheru. Mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ nĩ kũiyũrĩte ũnene waku, ũrogocwo we mwathani wĩ igũrũ mũno. Karatathi namba 81 tũtingĩeta gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we mwathani wĩirwo nĩ tũkĩhoka maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria tũkũhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka, ona ithuĩ tũtiagua kwetwo mũhuro wa metha yaku, no we nĩwe mwathani witũ, we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio wĩtĩkĩra gũtũma we mwathani wĩirwo nĩ wega tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesũ Kristo, na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno, ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũre thĩinĩ witũ wothe. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, nawe waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesũ Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku ũkuĩre mũtĩ-inĩ igũrũ, nĩgetha atuĩke mũtũkũri, nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire rĩmwe, hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata ma, o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha mũno, twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue, na wĩtĩkĩre ithuĩ tũiyũkie indo ici ciothe nacio mũgate na ndibei, o ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesũ Kristo atũrire ciũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru,
rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkanaga kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake, nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno na thakame yake nayo ndathime, ũrĩa o ũtukũ ũcio akunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩũnengera arutwo ake akĩmera kai mũrĩ ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o toguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera akĩmera nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ, nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa ĩitĩtwo nĩ ũndũ wanyu na ningĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia mao. Ikagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩiguaga nĩgetha mwĩrĩ wa mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku nĩ ũikarie muoyo waku na ngoro yaku, no nĩguo kona muoyo ũtagathira. Kaũrĩa gaka nĩ gagũkũririkania atĩ mwĩrĩ wa Kristo nĩ ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku, ngoro yaku ĩmũrĩage na rĩtĩkia ũkĩmũgathaga. Thakame ya mwathani witũ Jesũ Kristo ĩrĩa yaikirwo nĩ ũndũ waku, na nyua ĩno ĩgũkũririkania atĩ thakame ya mwathani witũ Jesũ Kristo yaikirwo nĩ ũndũ waku, ũgĩe na ngatho. Amen.
tuthie na mbere na ihoya rĩa mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩgĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Nĩo mũthiro citu cia gũtũigana na ũtuhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Tũrũgame na igũrũ ithuothe page number 84, kũgocwo twĩ hamwe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai o igũrũ, nakuo kũgĩe na thayũ, andũ nao maiguane. Nĩtũgũkũgoca, ningĩ nĩtũgũkũgatha, nĩtũgũgũturĩria ndu, nĩtũgũgũkumia, nĩtũgũkwĩra athanda nĩ ũndũ wa mwako waku mũnene, we mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ, mwathani witũ Jesũ Kristo, mwana ũrĩa waciarirwo wa mũmwe, we mwathani Ngai, gatũrũme ka Ngai, weheria mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha, weheria mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha, weheria mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũtĩkĩra ihoya ritũ, weikara guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe witũ, tũiguĩre tha, nĩ ũndũ we nowe mũtheru, we nowe mwathani witũ wiki, we Kristo hamwe na Roho Mũtheru, nĩ igũrũ mũno mũno nene-inĩ wa Ngai ithe witũ. Itanarĩkia service njuge nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno mũno, o ta ũrĩa tũthomeirwo notices nĩ ũndũ wa wĩra mwega mũno mwarutire mũthenya wa Sunday, na thengiũ mũno nĩ tondũ wa Ngai gũtũteithia kwaga kwĩira, tondũ ithuothe twaga kwĩira nĩkĩo twahotire kũruta wĩra ũcio, na ithuothe tuokire kũringana na ũrĩa mwathani atũrathimĩte, kana itoguo, na noguo twĩigire. Mũndũ aheanaga kĩrĩa nakĩo, kĩrĩa ũtarĩ nakĩo ndũngĩhota. Na thank you very very much nĩ ũndũ nĩ mũratũhatũrire. Rĩu tũtirĩ na thirĩ wa diconary, wa dinary, wa diocese. Rĩu maũndũ marĩa tũtigĩtie nĩ maitũ ma gwĩka gũkũ nginya mwaka ũthire, na nĩ tũretĩkia Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ manene. Finally, nĩ mũĩ nĩ twakaga cathedral, na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo extra mile kuma mwaka wa 2001, mwaka wa 2002, na rĩu twĩ mwaka wa 2003. Na kandi cia extra mile cikuo cigũkũ, na tũraheirwo kandi 150, na kandi 150 tũrendwo tũgatwara ciringi 150. Na rĩrĩa tũraikarire thĩira ta kĩama, tondũ nĩ tũrarĩ na kĩama, tũraiguithanirie tũkũgaya kandi ici kũringana na cell group citũ ũrĩa ihana. Twĩna cell group 6, itũra rĩa Jerusalem, Nazareth na Galili tũramaheire kandi 30, gĩthomo gĩa Gĩthũngũ na gĩa Gĩkũyũ kĩnyitanĩte. Narĩo itũra rĩa Macedonia na rĩa Bethlehem na rĩa Judea tũramaheire kandi 20. Kandi ici ciĩna cell group leaders, andũ a gĩthomo gĩa Gĩthũngũ nĩ megũcemanĩtie, na ndaigua na rĩu andũ nĩ megũcemania, nĩgetha inyuĩ muona mwacemania kwanyu mũthiĩ mũcire ũrĩa mũgwĩka na kandi icio, tondũ kandi nĩ citũ na no mũhaka tũgacokia. Twĩ hamwe Kristiano, koguo muona mwacemania cell group-inĩ, andũ nĩ megũkĩmenya ũrĩa mekũgayana kandi ciao. Rũgama itũhoe. Kwaya mũthiĩ Karura na mũthiĩ mũhote. Tirenda mũke oro ũguo, tũrenda mũke na indo. Thank you. Tuombe. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho mũno na twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na gũtũmenyerera na gũtũikaria ithe witũ wa matu-inĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Mwathani twagũthaitha mũno mũno nĩgetha ũtũiguĩre tha, tondũ we nĩ werutĩte ũgatuĩka mũrĩithi mwega, nĩgetha ũtũrĩithagie cieni-inĩ ina nyeki nduru na ngurumo ya maĩ mahoreire. Mahinda maingĩ Mwathani nĩ twĩkorete tũgĩthiĩ kũrĩa kũndũ gũtarĩ na kĩndũ kĩega, nĩ twĩkorete kũndũ kũingĩ Mwathani tũgĩthiĩ kũnyua maĩ ithima ciĩna munju. Twagũthaitha nĩgetha warahũre ngoro citũ, na twagũthaitha nĩgetha ũtũhe hinya wa gũthikĩrĩria mũgambo wa mũrĩithi ũrĩa mũnene, na nĩgetha mũrĩithi ũyũ watũrĩithia no tũgakinya. Mwathani nĩwe tũgwetereire na tũgakwĩhoka, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tũrathime ona ũtwarane na ithuĩ, na Ngai kiumia gĩkĩ twaingĩra kĩa mũthia wa mweri wa 9, o ta ũrĩa ũtwaranĩte na ithuĩ mĩeri ĩyo ĩhĩtũkĩte, tũretĩkia nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ, na nĩ ũgũtũmenyerera na nĩ ũgũtũgitĩra. Gĩtũhithe Ngai o njegeke-inĩ ciaku, nĩ tondũ noho hena muoyo, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani na mũhonokia witũ.
na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ inyuothe na gĩtũũranie na inyuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ. Tũine kĩbungo kĩmwe kĩa mũini wa rwĩmbo, Mwathani nĩ twagũthaitha wĩrĩithĩrie rũũru rwaku, tondũ twarĩithio nĩwe no tũgakinya. Mwathani nĩ twagũthaitha wĩrĩithĩrie rũũru rwaku, twarĩithio nĩwe Mwathani no tũgakinya matu-inĩ, ngoro citũ ikahurũka na tũigue gĩkeno kĩingĩ, tũkũinĩre rwĩmbo rwerũ mbere ya araika. Karĩ ni ngũina ndĩ ika, kana nĩ kũriga rũrigire? Nĩ ngamũinĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Mũthiĩ na tũkĩhe Mwathani arĩithie rũũru rwake, tondũ twarĩithio nĩwe no tũgeka atĩa? No tũgakinya matu-inĩ. Tũmũinĩre rwĩmbo rwerũ twĩ hamwe nake, ngoro citũ ihurũke na tũine rwĩmbo rwerũ twĩ hamwe na araika. Mwathani amũrathime na mwĩke wega, tũkonana mũthenya wa Sunday. Ngai atũkinyĩria kwaya mũtũhe rwĩmbo rwa kuuma. Thank you very, very much.